Ajire heko dwarare madikana mwana wa maera. Jiro. Ti Jiro. Ndoria Jiro. Oh Jiro wakarungangi. Wakarungangi ucio ndimwirega. Mudajira kode na kene fauro tha. Erire kamande marugamena ndamuhire kura. Very fake, yeah, very fake friend. Na kagusi au no damo menyeire. Oh Jiro. Ningo yo. Ko kamande arugamaga. Kamande amwira we ndiga kuona we. Yes. We wajirire nugamena nginya kura yaku ndia mionire. Police station ni ale. Kamande dali na kurone. Ni dire noti house. Ale mundu ngi nigitaiguite kiti oguo ari running meet. Ona idena agiria ri idena githurano ya kandara gigicokerwo ri kiombe agiukira rutite rurime muno yes haria kirere ri uria wari chief uria wari wetha gwate uria wari wa guikaria kumuikariria nginya kura ri ithi tibio cio yes ametagwo agent agent wake nginya agent wake ari wao hau kiombe anyitire zero Mareke nguire. Ogona giramuingi. Na ndio ramure kumuitia bia. Ati ara rahe hoire. Tondu sigetaro twali nake ri. Au makandara ngira tukiuruka andu nake ri. Mundu je gukuhurwo. Bara atari ona. Tondu ri mundu ni wanyu. No wa family anyu wakiwa mundu no akunyita njikire ha ndi mutu agent wakwa tondu ndange kigurika ni akwa ndange ingira hihi ucio ari we sawa yes acoka we ukamuhurira ukamuria na kuni ciambirie gutarwo akora gukumatia betia no twe ha by the way tucirorete muno tuciangalia video ndina andu akwa haha aya wathiathia ningio kamuhurira rĩu kamurire ciambirie gutarwo agwira acha nyamuitirira mbia gutarwo kwena kaundu kahana tari gakashiva hiare ni thea no ithio twe ngangari twe maitho we ndukamake kirio ngiakari ni tuhutire muno muthuri aboto ikirie kindu noko ni miti tatu onoko ni miti tatu we aboto ikirie nigetha ngiambiririe gutarwo ri tukorwo twi ritho tutigenge atia tutikahote ate tuge turathi kwetha kia kuria hingo yo ukamuikia miti igana itatu agwira ni saa ni ndeka atia nida masoti riu reke twambe twivange yes sawa akinya thaa ithatu cio tugu ukamuria ni ciambirie gutarwo akwira ni tari hindi mambiriria na reke njuge atiriri mwena witu ti mwega ti kwega no ndirehoka andu no hari cio iguka ndirecia no cigwika ati ndo ni thaa ithatu cio tuku yes aya ukamuhurira ringi riu ukamuria gwaikara atia karega kuoya thimu akunegera mundu ungi ngania kuria thiini ndirona magiikaniria moko ku ndiramenya niki kurathi ndona mambira ku tele matire ku na mitatu ndio yes ewa itoga kuhurira ri akora kono kwi maundu matarathie wega ta imagine nginya nie na nikunjikairie kura yakwa marauga ati nduma na kura one na nie nyuma thutha wakwa nyuma na andu 20 ala tukubanganite nao ndara guikeria nginya yake he does not believe in your leadership. He was there for your money. He was just there for your money. He does not believe in your leadership. Yes. And people are conniving. Yes. Andu makoragwo guo. Nginya kwanyu mucie riu ni kwanyu riu kou. Ucio ni mundu wanyu ati uri ngiuga ati ukwinyitithania nake. Yes. Ati nigetha akurorere maundu maku. Na ndo murathiroga ukundu no arakuria. Arakomuramura tu. Yes, no ona ni ratrastira akwira ati ndirathi kucemania na andu ana. Exactly. Akakwira acio ri wetha tu 5,000 thie no game njuge ni ciaku. Exactly. Ona kira wonaga ona tari mundu ta Jeremia kionira githinda agikira thaburia mutu agikuma thithindanagira nake ri ni kaundu kau kamwe tu kuria kiria ri ndaragwa ri yes ndari running mate wa Musalia Mudavadi. Yes. No aririkana ari running mate wa Musalia Musalia presidential candidate presidential candidate na Musalia by the way ni ageretie muno ari na kura 400 then if I remember so well. Yes. No anyita haria polling station area kioni avutagira ri ari na noti Musalia ndari na kura kioni athurite Uhuru ni yale ya kumela conniving
No me modo mwega campaign ya kunegera resources. Yes. Tondu giving you resources. Yes. Ni getha ko ni gwathire mwana macina ni akiuga mwana nyandaro yothe ni ngunyiteire. Broko. Guthio go nginya Laikipia. I'm telling you. Yes. Riu gicoka kuigua ri. Usi andu angi baithe ona ngikara na othiri ni ona tariu kiombe angicoka na acoka na gicagire tondu athiaga ri ungikira mone kwariria mundu ucio ona andu nginya cia kwanyu mundu akwira kwina kaharambe agagakiri ni ukoremwo na ni andu anyu ukamenya hanyu mucini they don't believe in your leadership mama wanyu sisters yaku na brothers na cousins matiagucagurire wari na kura inyo kamenya one mamu wanyu na baba wanyu exactly that's given na andu eri kona kwanja ngitu kona andu no possibility ni tuikagirio nawe hau yes na yaku na mutumia waku ungigitara andu wanyu wone andu anyu ari urabangite me ukwe ni andu 30 nitiguo ucoke ngekura ithathatũ na kura 8 polling station iyo niguo kwanyu na niho hanyu hau yes ni urikaga mathabu by the way magwita ona wathie by the way ni wakiroka mwira ati ona macogotha mukirite oro hau mukire oho wega tuli oho tutina kauru mheshimiwa mutikire oho tuli oho athi tuli okuria Nairobi na gutire na uru ngai nyambe ndonya he mami tukugaga atiriri ndukiurite muno ona ngai tutikira kanyamu kanini haha tutikumenya ni atia ukamahe namba uria wahitukire kaidi mwe namba ya toya mwandike mwaririo cio no ina inyamu ukamanena mbere mekire atia mundu uria macagurire ucio magicagurire na ni andu anyu yes andu amakwire otene makwire otene ithero tigago kura yakwa no wetereire ri no ndo tuthi ti undu wa kumakania muno ti wa kumakania urugamite agite MP yo kazinda gwendete kiti ati no wathane atagite no utongorie atagite kiti agikuwe kumukukira anybody else yes anakujua they know you. Yes. That's the reason why they won't elect you. And they won't vote for you. But every other time, kuna function when man don't take mugeni wa giteo. Ni tondu mweno ucio na leadership ndio igire tofauti. Yes. Gukorwo na mbia katari na mugukorwo wi mutongoria maciakire maundu meri tofauti ni turi gwitaga twagia na harambe tugagwita twagia na kaundu no riria ni nani ndirenda giti mutongoria tondu we ndi tukurorete na tukona ndungitongoria etai ucio muracagurire atigire undu ungi tuguke mwikate tondu riu itura hau hanyu area yanyu polling station yanyu ri wikite mathabu manyu kana andu aria othe mena miaka 18 na kwambatari 18 na kwambata 18 uratara family yanyu tu ewika tondu ri mukire na baba wanyu mukoro baba wanyu munini agao me hau aria mahikete ko makazi nginyoma ukageria kuma mobilize moere kura area yo acio ngiri andu wanyu na makoka na makoya ona makoragwo macenjia nginya kura ni okorwo wa gucenjia nginya ucio ri wa gucenjia na no wamurire cenjie amurire cenjie kagucagura tondu riu ri ndui wagithie macokanagirira hau ni macokanagirira ukagwa mera na atiri na riu ri ndirango witu ri ni horo ukagwa mundu ngaiga tena ni ona ni wakaga ni kwaria by the ni ndeto icio ni ndiraigete ndikuma nacio tondu nona isikoretwo tu cigithumburani ni cigithumbura no ni ndarora hau hatiri mutongoria hau mundu agia mbia ri ni ikare na mbia ciake tondu gutongoria na mbeca ri maundu macio ni tofauti ni tofauti riu ni maundu mariku riu mambirie guturehera guku ati ni arenda iti ni gite kiana kuriu arenda hatakiri mutongoria hau we umuya tondu nginya agikura ni tumuonete ri ukaigua mutumia ungi uhikite ku aragega ati ona nie by the way ngoretwo ngimurora ni ona nie ndikirire ugo no nie ngacoka ngakiuga atiri nie ndi muki no na kiria muki oro ugo ndukende ndina kaundu aingi kiuga ngikiwe nie yakwa ndakona ni kaundu kamwe kana twiri yakwa ndakona andu aria ngiuga ati nio magukunyitirira mari ya mbere ndio ri tugikuo ni giakiunu arabu ucoke uthange nakio ati tondu itura riria ugiciarirwo no gakurira ri na andu aria makoretwo magigwita akorwo tu function mateithiririe ri tuharambe we no metaga mugeni ri uthia no kuicagi-ini ni kwega muno uthia no kuicagi-ini ugakora atiriri guka wanyu ri guka wanyu ari na atumia ana nditiguo na mugunda naguo ri akorwo Ngai ni amurathimite na mugunda ari na eka 12
kana ika inyanya yes ni ciari nacio ika inyanya kana 12 nitiguo yes ayoka akiambia kugaya nitiguo riu haro ririkane atiriri hena nyumba ya mutumia ora mukuru hena wa keri hena wa gatatu no ria munini mehau gutire nyumba ena thi wa ciana 6 Wanyita. Yes. Gutire ena thi wa ciana 6 ha nao ni maciarite ni maikanite na magaciara koguo family yanyu tu kuma he guka wanyu ri andu ara mangiikia kura ri family yanyu tu ri yes ni andu igana haya ugacoka kwanyu ri ugakira ukona atiriri andu aria murarugama gite kia MCA ri ni andu 19 kana andu 20 aria murarugama ugacoka ukona atiriri kwanyu ri uri ukoragwo hitukite kana kura ciothe cia area ya kwanyu ri ciothe kura cia kwanyu ciothe yes ne kura nigetha mundu atuike ni ahituka ri ahituka na kura 3,000 kura 3,000 na murarugama andu 20 koguo o mundu ri uria ahitukite muno kana muigananitio inyuothe mungikua kura cigana o mundu muigananitio muri andu 20 hari kura ici ni 3,000 akiri kura igana ria 50 ni yes koguo we ukamba ukanyita ici igana ni uraciona ni cia guka mutere haria iguru ni guka wanyu iguru ikuruka uguo igana hau akiri na igana ritarariririo yes men andu aria mena ibande akiri na ukuigua ati mundu ahitukite ahitukana kura 800 niwe namba imwe yes igite kia MCA kura 800 yes akiri kwa mathabu macio uragikira na kuu thitiguo ukona riu kiria we ukwambia riu gwetherera kura ta 200 kana 300 yes gite wiki atia woe ya family yanyu nene yes thitiguo kura igaikio ciaikio ukanyita kura 84 ukaritiriri andu anyu 16 meko ono tambete gutararata ndutarite arata na kuria kungi ureka campaign no thane maikirie kura ona ni maikirie no matia kusagurire andu anyu kamacoka kuangania witu mwitai ni gatha ri githoma tutige kia mwana ndangeikara mucii tugikara rambi nayo kamae na mbe ucio wahotire ukumae tu mutingite kia thiini wa utongoria wakwa ona mbia cio tiganai nacio we ta imagine kondu mathabu mekagwo guo ukaigua out of mundu rahitukire aena kura 800 mundu rahitukire gite kiu kia MCA aena kura 800 na we family yanyu kuma muteini wa gukagu kura igana icokaniriirio guo we nacio na ni uraciona indi uraciona ona ile nyaga kanite na guku ri ugukigira ona ugakorwo kauga atiri uramagira andu acio by the way ukarihira mundu ucio tigiti agoka katia agaikia kura agacenjia kura nigetha ageka atia aguikeria ugacoka na gukunja ni urakirwo kona atiriri no uhote kumathirira kagana kangi kamwe ukanitha-ini na kuria kungi yes tondu harambe cia kanitha nacio wi sawa ni wetwo guti kundu utathiaga ni uthiaga ukaruta 5,000 kanitha ukaigua coko ukaigua macagura mundu utari mutumia ucio niwe wa kuhota ugeka mathabu ma naihenya ukona ciana ciothe cia iritu family-ini yanyu iraheire mundu ucio kura itari iku mathabu ma naihenya ndũngĩinvesti atĩ na andũ wanyu andu wanyu ati tuike ati acio riu ati nio urorete iguru ati nio magagũikarĩria gĩtĩ kĩu gĩtĩ kĩu ateti we urangĩrĩria nĩ ũkũigua nĩ ũkũheo ũhoro uigua ati ni ũrawarũgamĩrire polling station iyo arĩ my brother watoka nitoke nkamuria na wanyitete cigana kuu akwa ndiaragia ndagethwa mutwe ndiaragia tondu nanga we ona ikĩirie my opponent aikĩirie my opponent